Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku kĩhĩri sekta-inĩ ya ũkũria na wendia wa kahũa. Arĩmi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marahoya thirikari kweheria tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩmauna moko na kũmacũngĩrĩria kwaga kuona baida njiganu ona thengia ya kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrung'a ciĩgiĩ ũgacĩru wa ũrĩmi mwena wa Thĩka, kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũngano wa kũria kahũa KCPA, arĩmi morotete kũrĩhwo mĩmera yao na ciringi handũ ha ndora, kwaga thoko cia ĩmwe kwa ĩmwe nja wa bũrũri, marĩhi ma maigĩrĩra kũrĩ arĩa maramatagwo ũthĩi wa kahũa kao, o ũndũ ũmwe na mburũka kĩhĩri harĩ gũtingia wa baida yao. Tweheria andũ aya me haha, koguo thirikari no ĩngĩtũteithĩrĩria kuona direct buyers ĩtuka negotiate na mũgũri wa kahũa. Koguo thirikari no ĩngĩtũteithĩrĩria kuona direct buyers ĩtuka negotiate na mũgũri wa kahũa. Maugĩte kwa mĩaka mĩingĩ mũrimũ wa kahũa akoretwo akiunwo moko, makĩhoya thirikari gwĩkĩra gaturumo mĩaka ya thĩna ũrĩmi-inĩ ũyũ, ũrĩa maugĩte ũngĩthingatwo na ũramati wega waya gũkũra bũrũri kuma thĩna-inĩ. List ĩyo ĩkoragwo na charges 21 iria millers matũtinagia. Agakorwo na maũndũ maingĩ mũno maratũtinia. Koguo kahũa gaitũ gakahũthĩra mbia nyingĩ mũno. Matongoretio nĩ Margaret Wanjiru kuma Gatũndũ ya mũhuro, arĩmi aya maugĩte nĩ mohĩgĩte makĩria harĩ kũramata mũmera wa kahũa, na ihinda nĩ ikinyu arĩmi marahũke harĩ gwetha ũgacĩru wa sekta ĩno. Nĩ ndaerebuka na nĩ ndona nĩ ndĩhotaga gũtetera arĩmi kũrĩa cooperative-inĩ nĩgetha tũtige ona kuo kũhinyĩrĩrio. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa KCPA Peter Gĩkonyo ũrĩa no mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, akĩũria arĩmi gwĩbanga wega nĩguo kũgunĩka na mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania, akiuga rũhonge rwa KCPA rũrĩ mũbango-inĩ wa gũteithia arĩmi gwetha thoko cia nanja ũndũ ũmwe na gũtwarana na kahũa kao kuma gatuo nginyagia kendio. Twathiĩ kũrĩa kogũri tũtirabuatĩrĩra tũkamenya atĩrĩrĩ kahũa ũmũthĩ kendio $5 kana kagũrwo $cigana, tugeterera o mbia iria igoka factory-inĩ twĩrwo kahũa kanyu karendirio $cigana ũna na mũkũheo mbia cigana ũna. Ndakoragwo athimĩte kahũa gake ũgunyu wako kahana atĩa, na hau akahe mweke andũ arĩa makoragwo makĩmũkonyorera kahũa gũthiĩ kũmũmithĩria kahũa, kana kahũa gake gagakorwo nĩ komũ mũno gagakorwo gagĩte value yako. Gĩkonyo ho nĩ orĩtie arĩmi kũhingũra akaunti cia ndora nĩguo gũthing'ĩrĩria kũrĩhwo na ndora handũ ha ciringi, o akĩũria arĩmi gũthũrima na kũgacĩrithia tĩri mĩgũnda-inĩ yao, o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩmera ya kahũa ĩrĩa ĩrũaga na mĩrimũ na njĩra nene. Tũkamera wĩna mweke wa gũkorwo make sure atĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩka ma kwendia kahũa gaku direct nĩ wakinyanĩria, na ithuĩ ta kĩama ũngĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrakwama, twĩho gũteithania na ithuĩ nawe, na no tũrageria gũkorwo tũkĩhingũrĩra arĩmi mĩeke ya kuona thoko icio cia nja. Kuma taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.